Tabarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko cito. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Makiwa riri ni twagutia na twagucokeria ngatho nigutuha muthenya wa kirathimo muthenya uyu wa Tuesday mutora muoyo nigetha twaranĩri na andũ aku Jehova uria wendete we o tore wikagwo ku iguru gaturume ka uthingu ni tondu mahinda na matuko na mathaa no mageraga na nigetha Ngai Jesu Kristo ukinyanirie wiciraniro ciaku kuri andũ aku. Thengio ni gutuhe kigongona giki nigetha mwathani tuguka kwaranĩri na muthikĩrĩria witu na mwiroreri witu witikire kumuhingura maitho tondu matuko ma muico na nigetha Ngai umuhe utauku na uguokero wa maundu na matuko na mithenya na mahinda nigetha ngoro cio cikare ciguite na cicuranĩtie na kwĩrĩgĩrĩra na kwĩhoga muthenya wa marakara maria manene maku Ngai. Na ithuĩ Jehova na ndungata yaku tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra na nigetha mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ na andũ aya yaku na arata aitũ mwathani umahe matu ma guthikĩrĩria no mekĩre mbugwĩro nigetha mataũkĩrwo ni unene waku no tauku wa kiugo giaku toria ukihana Jehova naguo miturire yawe garuruke na cenjie na kugia na muoyo no hotani waku ukorwo hamwe na ithuĩ na ni thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witu na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Ungenda gũtuĩka mũmemba wa Farodhi wa Thayo TV na raithi subscribe, hinya notification bell, ingira hau ha join na Bishop tuone nduri wa join we. Mimi nakujua vizuri. Nduri wa kliki hau ha join. I can tell you Penish Njoroge mimi najua hujaingia hapo kwa join. Wa Murin bago na eno wale gire kwa jawe ni kurega. Jacqueline Mubi. Nduri ni kigikora go ha join. Ndutuike mumemba. Ono ko no lifetime member. Niki onakoro gutuika twathe die hard. Just select. Tuiko umwe wa member cio rona hau. Ana muratago ni hindi arokera. Uriko Regina David yaroka rauga haiya. Oi. Ugo niguo agakora matuini na guthiro. Mana no utongoragia. Niguo kwiragwo ati ni ndari wa mbere na ningeka ati. Really appreciate Mathaikua, Joyce Ngoge, Triza, Jacqueline Taylor, George Kihungi, Grace Kingori, Gray Moss, Irene Mwangi, Moses Ngerero, na Madam Mugi Gutombiri Central Wabui, acio ni amwe arĩa metikirite gutuika amemba a Farodhi wa Thayo TV. Ona no tuike mumemba Farodhi wa Thayo TV through kuingira hau ha join. Ohoro ciokorore mwega. Karibu sana Pastor Ngaruya. Ohoro wa kurekereria hau no join kanitha wa Kingdom Seekers online. Atari ko join ko hinya ko join no kuhura namba ya thimo 07
0710 180 200 Yes. na ngai amurathime inyuothe mutwikite amemba gitumi twikira tuma tutwike na amemba no nire nginya thirikari ni ratwira mundu atangathe amemba ari nao na nigetha in case of anything we are here to start with you umenyage wina kanitha waku wa muci no ukorwo we US na wina kanitha but ni wega gukorwo na kanitha wa gicagi ndu ngigithoma kanitha wa TDJX na ndio fatara kunyitithanirio hiki guko higethe TDJX na korea pastor garoye guko undu gutira andu ngimukinyira ni wega ugakorwo wina muhunjia wa kwanyu gicagi na guko nikuo kwanyu gicagi na ni wega kunyitanira andu othe mengabu ngai amurathime na aya angi nigetha tuhota gukorwo na uigiririki wa kumenya twina shirika igana ni igana memba gwitu ni igana ungi tondu he mitaratara wagiria kufuatira ona andu magika uhiki tondu na mohiki ndina uhiki mweri 22 wa muyuthi wa gwitu kanitha-ini na he ungi urendaga the same time ndimunyitithanirio hiki agakorwo akiuma mwena wa Qatar no ru ndungihota onyambe ndikina wa gwitu Kugo, that is a major reason. Not because of anything else. Have the church, have the corona kanitha wa gicagi. Murato wakwa murato wa mwathani. Mundu ngihurira thimo mwire pastor onoko nduku muria mutigire thimo. No gutigira TB Joshua ri gutumira TB Joshua message kana gutumira Yogicho kana gutumira aretwa ati wa Kenya wa Zimbabwe munafi ure witu na ni aturathagira Kenya muno. Akamuya ko hotete go reach out na kuhoere na gwikira maundu maria mangi it will take you wrong ona kana Adebayo kana oya ndebougaga kana kuria kakande niama rwe mundu rajiria atiriri pastor ndenda uke twina thina gwitu mucii tondu kakande niwe my bishop niwe my spiritual father unje kandi ahitirie ndemere riu uri mwana toria witu twagia nake rogorire akiuga kakande na kire ndako kakande riu uri umenye riu wanyitwo ni mathina ri wagiria gwita kakande sheria yake roho niguo yugite na tiwega ugithio gethe kakande twi guku ni wega ko join na nigetha wigirio thiini wa system nigetha tugakimenyaga twina mushirika hana twina mundu hana na ni njui ngai witu ni agukurathima na gwike maundu mega tondu ngai witu ni mwihokeku thiini wa Kristo Jesu so karibu sana amen ate zu jo kirega kolere kia farodhi ni arahuka atikana ni we no ndiko kamina githimi gia kolere oda ni arahuka ki oga producer bisagire sio ndiro na producer to producer ko lewa ne yagwo muhuri bishari ha muneani na biho no lagwo ne ko make sure ni neane no mya ane ha documentary ino yega kabuni ko ne hane ko na maundu maingi ta macio yes tondu kabuni no actually agerire guitar ageria gita kamera iguko ni rokira ntukumone tungikarikia amen na uhoro cio koro ri mwega and of course ona gita cikirio within ciguka amen iria Mr. Maina wa Marira ndieranire na kamera ile tweranire iko hapo kwa hivyo itakuja hapa amen yes to God be the glory muthenya wa muthi ndoka ndi muhonoku na ngakorwo yes na ngacenjio ni mwathani na njokerie ngai ngatho ni aria othe turatungania na ukuria mucemani wa MBCI tunge shirika nginya matwiruragira gukuria shirika MBCI niga mundu angeithia kanjia pastor ona tawe utuma na akiromira Katara ajaumia Katara okite kou na ngai witu amurathime ni turarathimwo na ihinda riega muno tugagicokeria ngai ngatho Kitegela will never be the same again na umuthi twoka guthie part 2 tondu tuna part 10 na tuoka part 2 ya maundu maria ngoma hothagira nigetha nine mundu na hindi ingi tugitigerera twatigereire kindu gitagwo lineage na tugitigerera lineage ni haria twaugire atiriri haria wonaga wahananira na mamu wanyu kana baba wanyu hau niho lineage yaingirire nau niho wikoraga ukigerera situation mamu wanyu agereire na situation baba wanyu agereire ndio ngi mundu mwe uraturirie itura ria Norway atwira tumwire kiugo kire twathomire thiini wa Timothy tugire the second Timothy chapter 1 from verse 4 haria Paul read Timothy atiriri Timothy witaki ure we thiini waku ari thiini wa shosho wanyu Royce na mamu wanyu Eunice and the same faith is within you. So na Biblia thiini wa Isaiah 54 from verse 1 ikauga atiriri twiria ikihumo kianyu inyu murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu nigetha mumenye kihumo kianyu kihana ati now no twaririe oro akindu gitagwo lineage your destiny determine
with your no nginya shughurikire your lineage no ukona destiny wewe tũrerirwo nĩ mũthuri ũrĩkũ wewe tũrera mũthuri mũrata witũ nĩ aratũthikĩrĩria aratũrire kĩrĩa kire ndahĩtirie arĩ na mĩkawa arĩ na hardware arĩ na ngari arĩ na maũndũ manene no agĩta andũ maite thakame mathĩnje marĩkia kũruta igongona rĩu rĩ ngari ya mũtumia yoirwo bara rũrũ igũya kĩnjĩra atĩ mũcirika witũ haha ĩna mũcirika witũ na barũthi na tiga ũguo aratwĩria atĩrĩrĩ ndahĩana karũgano ka mũndũ ngajĩria njethe mũthuri ũcio moka meke korambo ya mathĩna merane atĩ you become a storyteller the background no itume or you become a storyteller in your life ugage no wahikanĩtie ugage wari na mũtumia ugage wari na mũthuri ugage wari na destiny nene mũno but the problem it is the lineage na nikio twarora lineage rita rĩa mbere ri ndende tũrore ũndũ wa kerĩ nĩgetha tuoneka tũkũrutia maũndũ matatũ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo covenant nĩ kĩ covenant kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩkanĩro na bũrũri nĩ tũrore irĩkanĩro mũgwanja ugekagera tũhutiri kĩmwe tu irĩkanĩro angĩkũhe kĩndũ kĩrĩaga mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro kana mwĩhĩtwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na angĩkũhe mũndũ ũtĩĩte covenant nĩ Ngai kuma hĩndĩ Adamu mũndũ gwĩtwo Noah mbura ya maurĩire Ngai akĩrehe mũkũnga mbura akiuga hĩndĩ ciothe mũkũnga mbura ũkĩkaumĩra nĩ wakũndirikania covenant yakwa na mũndũ atĩ ndikandi na mũndũ na maĩrĩngi kuo Ngai nĩ atĩĩte covenant mũno na Ngai nĩ respectaga covenant mũno gũkĩra ũrĩa mũndũ eciragia na Ngai atĩaga covenant yothe weka woguo ũgwĩka covenant ya ngomi Ngai nĩ amĩtĩĩa woguo gwĩka maũndũ mothe na nĩkĩo ndĩenda tũrore maũndũ mũgwanja na njĩra nguhĩ ndiũ ũmũthĩ ũrahe mathaa maigana tondũ ndĩrona ũmũthĩ tũtirĩ na irĩkĩrĩ wa lineage mũthĩ tũrĩaririkana nĩ Ngai mathaa nĩ Ngai agocwo na tukiaria covenant ya mbere barũthi ndenda kwaria ũhoro wa covenant of the blood angĩkũhe kĩndũ ngoma hũthagĩra it is the covenant of the blood kĩrĩkanĩro gĩa thakame ĩkorwo nĩ ya ngũkũ ĩkorwo nĩ ya mbũri ĩkorwo nĩ ya mũndũ ĩkorwo nĩ ya kĩndũ gĩothe Ngai nĩ atĩĩte thakame na akĩra mũndũ wothe ndũkanarĩe mũtura wa thakame Bwana apokee sifa sana tiga kũndũa na tha akũrinũ marĩ thĩinĩ wa roho na no mĩarĩ ngĩ no endete mũtura wa thakame ona he guka itũ ndona gakĩũrĩa andũ makamũrora makarigwo nĩkĩ atũboki nginya thakame yenyewe yakari rũthi ndĩrenda atĩrĩ ũmũthĩ ũreke ngũhumbũrĩrie no na ũkahumbũrĩrie ĩyo tondũ tũthomere thĩinĩ wa Leviticus harĩa twathomire nĩgetha mũndũ wa Ngai anyite wega nĩgetha tũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩega maũndũ ma Lawi 18 nĩyo tũgũthoma haha maũndũ ma Lawi tuthomere 19 reke ndore kana tuthomere 18 maũndũ ma Lawi cigana tuthomere 18 18 what na ici ingĩ nĩ twathomete nawe hau nginya ihinda rĩa ambia 18 yeah. Ndũkanahikia mwarĩ wa nyina na mũtumia waku atuĩke mũiru wa mũtumia waku ũkomage nake mũtumia waku arĩ muoyo ndũkanahikia mwarĩ wa nyina na mũtumia waku atuĩke mũiru wa mũtumia waku ũkomage nake mũtumia waku arĩ muoyo mũhari 19 ndũkanathengerere mũndũ wa nja mũkomanie rĩrĩa arĩ na thaahu wa hĩndĩ yake ya mweri ndũkanakome na mũtumia wa mũndũ ũngĩ ndũgethahie nake mũtikananeane ciana cianyu irutĩrwo Moleku igongona mũtikanathahie rĩĩtwa rĩa Ngai wanyu niĩ nĩ niĩ Jehova Biblia yamba kuga ndũkohe kiugo kĩ hau na nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wakĩo mũno na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ njohi cia ibango ciĩkĩragwo kĩ ũmũthĩ tuĩka mwena ũrĩa ũngĩ haya nguo cia thĩinĩ na kĩ kĩngĩ na padi cia atumia yeah sure ketwarie ma ũmũthĩ mũreke twarie ũhoro wa the covenant of the blood na nĩkĩo ndĩenda kũmuonia no nĩ tũgũka haha njohi nĩgetha wambe ũmenye atĩrĩrĩ kamũiria ũtwarĩte mũndũ rehab rĩ ũmenye kĩrĩa arabatara handũ ha gũte ngiri 56 kana 50 kana 60 rĩ gũtwara mũndũ rehab rĩ he kĩrĩa mũndũ ũyũ arabatara na nĩkĩo Biblia yamba kuga atĩ ndũkanambe gũthengerera mũtumia mahinda macio ũndũ ũcio wĩ thaahu no andũ mauga atĩ thakame ya Jesũ rĩ ĩthambagia mũndũ nginya kũu menya wĩra wa thakame ya Jesũ yarĩ ya kuohera mũndũ mehia na kuohora mũndũ
Wanadeita kwa barabara. Ati Yesu tunatakasisha hii barabara yote na damu ya Yesu. Menya the reason for the blood. Na nikiutuende kwa the covenant of the blood. Na gainyate the covenant of the blood. Wokira maundu maria mangi mothe. Na giki nikio ngoma amenyire. Aiye destiny kana ahingure mirango thiini wa mundu. Nigetha amenye mundu uyu. Na nikiona gatiriri. Mundu wothe niagerire kumenya atiriri. Ndio kana umuthi ni ndetigira kwaria. No ndio na thuti na tai. No na nikudite time na it determine. Ngai akiba mundu mutumia amombire na agikira kindu gitagwo rhyming. No na rhyming ire aguo. No nikio kwa dependaga muno no gugate ndekeria tone uramenya tiga gwetio tutaramenya baroni ndigeirie muno ndiramenya kire wenda kuga nduga atiriri Ngai akiba mwana wa muiretu ri amumbaga na akamwikira rhyming hard rhyming ndokaga ohoro wa breakage ya iyo etawado virginity riu ni ndo anyita niko dipendaga na nikio yumaga thakame nigetha ikire covenant na mundu. Okay, Faruthi ni amahaririirie Wednesday ri angi akimwira topic ire turahunjia ri ni nditu muno na ni deep muno nigetha ihote kuhingura andu meciria na maitho. Na no ngwenda gukwira ni kura depend muno na nikiwonaga ciana nyingi ikiripo na ndiwanye mundu ungi uraheka wo deliverance augire atierirwo athukagie tuiritu turia tunini agikunia kwota ku maintain nigetha maintain power ya kwa ngoma iria hetwo no nginya amake sure niona na kemwire na tuiritu turia tunini gucio ni omoni akihojo tone akinyitirwo na undu niguo mundu agirire kumenya tondu mundu uria waita thakame yaku ya mbere ni dependaga muno neditamaithaga muno ya mbere ya mukonyo ya keri iyo ndari uhoro wayo gwiciendo ya Ngai ni makumenya your virginity na nikiwonaga ti andu ingi marikanagiriria mahikania me hau aingire matiganaga tondu kiria ngoma arenda gwikira ri arenda gwikira covenant wambe unyitane na a wicked person munike a covenant with him or her na gukona transferring of spirit because when you do that act there is a transferring of spirit. Sure. Na maroho mare meme thini wa mundu uria ri maingire thini wa muiritu ucio na muturire wake oharagane na muturire wake wekirwo maithori na muturire wake wekirwo kia kugo ngoma are moniwe thini wa raine njire kana are moniwe ne tondu wa family ya nyure he hari agwetereire na nikio wona mundu nere na hakiri mundu rume mugima mundu rume muthomu mwarimu ndagitari mundu ena hakiri kana muhunjia kana mufia ni aripu mwana munini nigetha kugia na covenant of the blood. Okay, what riri mukanywa mundu ari gwataru mukori nyore wanyitirwa na guko ebu kana murangari ahireta tuiritu tuigana tureka ntatu tuiritu tunini nda na mutumia hau nginya mutumia akamuria atiriri twari tutatu nginya mutumia akamuria na thuro gekerete ashuma utakuhota kuruta sorry mothe no gushima tiratuana bwana apokee sifa sana na ndo ndenda gukwira kiria ngomethaga ri ni destiny ya ciana ici kiria ngomethaga bibiga ngomenero Faruthi tungicoka kiambiriria ri Ngai akiuga ni tumbe mundu wina muhiano witu Ngai eri rau he ndenda tuke Bible study haha na ni juri ti horo iroto muno ni tuguka na ndika tuguka na Pastor Kevin nigetha Reverend Kevin tondu ndu he mundu marathikiriria muno raria matete kundu kuraihu muno na nigetha ndeithia andu iroto ciumaga ku na kiroto kiumaga ku na nitwarorire Bible maita matatu kuri iroto ciumaga no Ngai akiuga atiriri Biblia kiambiriria yugite atiriri in the beginning God created heaven and earth kugo igoro ritiari ku Ngai ikaraga ku Faruthi tondu Biblia okiambiriria Ngai akiumba thi na iguru Ngai ikaraga ku Ngai na spirit. God is a spirit, but this spirit was somewhere. Na ni ora wa ishande gita ya bereri. Watore ugatereri ati kwa Ngai kuya matuini. No waingira ndageri ikihetoka matu. Ikirigwo wikuo. Rure ndoi kuri ori ona ngikira na kundu kuri ongithi. Na Biblia okiambiriria kwari Ngai. Ngai akira ngoma. Hindi etagwo Lucifer and he was only anointed cherubim. Akimwira reke itumbe mundu ohana ta ithui.
Kwa mundu uria wari second kuma kwi Ngai ona ti Jesu ni shaitani ne Lucifer. Faruthi tapoto thomere thiini wa Ezekiel 28 nigetha andu mamenyite uria turamera umuthi. Andu mahota kuga pastor ukio gutetera ngoma kwa Faruthi studio. Thomere Ezekiel 28 nigetha tumenye ciugo cigana ona hau. Ezekiel 28 abiariri twambirio imwe uikurukia nigetha andu othe manyite. Kiugo kia Jehova ni kia nginyereire ngirwo atiriri muru wa mundu ira munene wa turo atiriri Mwathani Jehova igite o ni undu ngoro yaku ni yambararitie ugaga atiriri nie ndi Ngai njikaragira giti kia uthamaki kia Ngai kou iria gatagati no we uri mundu na nduri Ngai ona watuika wiciragia ati uri mugi ota Ngai ona weli ukiri mugi gukira Danieli anga gutire hitho ungihithwo tondu wa uge waku na umenyo waku ni wigiririirie kana ni wigiriirie no tonga no kehaira dhahabu na fedha mithitho-ini yaku tondu wa umenyi waku munene wa wonjoria ni wiyongereirio tonga na ni tondu wa utonga waku ngoro yaku ni igite na mwitio Nundu ucio Mwathani Jehova ekuga ũũ tondu wiciragia uri mugi ukohiga otangaire nigukurehithiria andu akungi magukirire nacio ni ndurire iria itari tha ona hanini ni igacomora hiu ciacio cia njora ciukirire uthaka waku na uge waku na itheca ngeriri waku mucangararu. Amerika ni ndu wa mahinda. Kiugo kia Jehova ni kia nginyereire ngirwo atiriri muru wa mundu ambiriria macakaya makonie muthamaki wa Turo umwire atiriri Mwathani Jehova ekuga ũũ we wari kionereria kia ukinyaniru ukaiyurwo ni ugi no gathakara ofyu Shaitani ari muthaka Faruthi ungiro ucore ngoma tha ici ungicora ena mutingo yo kinyete ku na hia na magego Kindu gicoki muno takiria turonire Egypt Brazil kia Brazil na kia Ngai aramonio ria hokaga we waturire Edeni mugunda wa Ngai kuko ngoma aturite ku Edeni mugunda wa Edeni kundu ko mu aigitwo mugunda wa Edeni. Imagine kule mundu abangeirwo ature na Ngai tene na tene kundu ko ngoma aturaga wagemetio na kahiga gothe ka goro ta wakikiria ndune agemetio na kahiga karia gothe ka goro wakikiria ndune na yakuti iria ya rangi wa ngoikoni na arimathi na thumarati iria theru na onigithi na jabithi na yakuti iria ya rangi wa bururu na thumarati iria nduru na paregethu magemio maku mathondeketwo na dhahabu muthenya uria we wombirwo noguo mahaririirio waitiririo maguta utwike ta kerubi mugitaneri na nikio ndakwamurire waitiririo maguta utwike ta kerubi mugitaneri waitiririo maguta ni Ngai na nikio ndakwamurire nikio Ngai amwamurire we wari kirima iguru kiria githeru kia Ngai hari kirima kiria githeru-ini kia Ngai waceragira mahiga-ini ma mwaki okunu ko ngoma aceragira mahiga-ini ma mwaki ndwari no cuke mithiire-ini yaku kuma muthenya uria wombirwo Shaitani ndari na no cuke nginya riria waganu wonekire thiini waku ni waganu uriku wonekire tondu wa wonjoria waku kuingiha nawe ukihia wonjoria kandi ngi baragwa ni undu wa biashara na kina andu tuindo tuoka ri tuindo tuoka ri ona mundu igire ati kiribaga gender imwe na ti wega no gauge balance gender ruga ati mundurume amenyekaga ni mwehokeku atonga anyway riu tondu wa wonjoria waku kuingiha nawe ukihia ni undu ucio ngikuruturura kuma kirima-ini kia Ngai unyaririkite nawe kerubi we ugitanagira ngikuingata wehere mahiga-ini macio ma mwaki ngoro yaku ni yanyitiriirwo ni mwitio ni undu wa uthaka waku
nawe ũgĩthũkia ũgĩ waku nĩ ũndũ wa riri waku. Uigwe ngomore ari muthaka tigo gura uga atumia a Egypt. Na nikiona utire jini ya mundurume. Ro gana jini ya mundurume. Ka uigwe jini cia atumia. Tuthi na mbere. Aya. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgũikia thĩ. Ngĩgũikia thĩ. Ndagutuire kinyararo uri mbere ya thamaki. Ngĩgũtua kinyararo thaa ici tunyararĩte ngoma ta kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩguo ngĩatuire shaitani. Nĩ ũndũ wa mehia maku maingĩ na wonjoria ũtarĩ wa ma nĩ ũthahĩtie kũndũ gwaku kũrĩa gũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtũma mwaki ume thĩinĩ waku naguo gĩkũnina na ngĩgũtua mũhu hau thĩ maitho-inĩ ma arĩa meroragĩra. Ndũrĩrĩ ciothe iria cia kũĩ nĩ ciegegetio nĩwe. Nĩ ũkinyĩte mũthia wa kũguoyohithia nawe ndũgacoka kuonwo rĩngĩ. Kiugo kĩa Jehova nĩ kĩanginyĩire. Okay, 19. Bokinya ugo nĩguo shaitani yahanaga. So shaitani, he was only anointed cherubim. Ati no waitĩrĩirio maguta tofauti na Mikaeli, tofauti na Rafael, tofauti na Gabriel. No Biblia yuga atiriri nginya rĩrĩa wickedness yonekire thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa thaka wake he maũndũ mũndũ worshippaga no ndaramenya nĩ oranirwo na Ngai. No tumatiriri Ngai harĩa atanoka mũgũnda ende nĩtano kwa ngoma ikaraga rĩ nĩgetha thathaie Ngai he rwĩmbo tũgire atiriri ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigi na mathigeto na wakiki na ngoikoni. Itũra rĩu nĩrĩo thĩinĩ wa Revelation mũraikeri wa rĩthime no rĩrĩa twera shaitani nĩ wekaga atĩa atũraga. Kuo Ngai akiuga reke tũmbe mũndũ rĩ nĩ ngoma etire nĩ shaitani emwĩtire hamwe na host of heaven akiuga reke tũmbe mũndũ ohana ta ithuĩ. Reke gwĩra mũndũ ndiĩ mĩaka yothe kana ũtũrĩte nĩ ũrona ngoma handũ no kũrĩ andũ mahana ngoma nĩo moraganaga nĩo maitanaga thakame nĩo mathĩnjanaga nĩo marũaga na borithi nĩo mekaga maũndũ mendagia ciĩga nĩo mendagia ciĩga. Thank you. Nĩko ndiakorire hĩndĩ ĩngĩ ndikana nĩgũkũ ndaragi kana kanitha gwitũ ndaugire mũrogiro honokete gwitũ atũrire atĩrĩrĩ nyamũ ici aya mombuka na itarũrũ na kĩrĩ ciĩga iria breast rũrĩmĩ ciĩga balance vesana icio nĩ cithondekaga mũhu ũcio wa kwĩhaka nĩgetha hote kopa. Rĩu rĩ mũndũ wĩtwo ngoma rĩ tondũ arĩ na image ya mũndũ hano aikũrũkio gũkũ thĩ rĩ atanaikũrũkio Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ. Kuoguo rĩ ngoma nĩoĩ destiny ya mũndũ nĩoĩ mũndũ na ngoma gũtirĩ kĩndũ atunyirwo tondũ ngoma atigirwo e spirit ndatigirwo mũndũ atigirwo ena image ta ya Ngai na nĩkĩo ũkoraga na ingĩria thĩinĩ wa mũndũ akahũthĩra mũndũ arogane akahũthĩra mũndũ oragane akahũthĩra mũndũ orage mwenda wake akahũthĩra mũndũ mũikaranĩte nake na mũgatũra nake kana ciana ciaku ũgaciũraga tondũ ngoma nĩ ingĩria thĩinĩ waku. Na hano Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ Ngai akiuga reke tũmbe mũndũ ohana ta ithuĩ na rĩkia kuga tũmbe mũndũ ohana ta ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa atire the host of heaven nĩ shaitani. Kuoguo ngoma nĩoĩ destiny yaku nĩoĩ ũkĩoya ikinya rĩa rũciũ na nĩkĩo ũkoraga maũndũ mothe ũreka nĩ aramenya ũrore nigetha aingĩrie andũ thĩinĩ wa covenant rĩ tondũ nĩ aramenya nĩ aremwo nĩ lineage haha nĩo athũkagĩria ciana cia tũrĩ na ciana cianake na nĩkĩo ũrona ũhoro wa gayism na nĩkĩo ũrona ũhoro wa lesbianism tondũ it is a demonic, it is an altar nĩ kĩgongona gĩgũtũra kĩaragĩria generation to generation. Tajia mũndũrũme njĩra yake angĩkorwo nĩ omagĩrwo nĩ kĩoro nginya agathiĩ thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Kuko ngĩndikũrĩkia atanamenyera maũndũ macio that covenant of the blood kairitu kanini gatoirwo curo wako wĩra mamawe gukawe anti yake mwarimũ mũndũ wothe mũtungatĩri mũbĩa ndina kiwa mũbĩa ũrĩa mũtangathia MC. Bwana asifiwe sana. Mwanusho destiny yake nĩ amũrĩkwo nĩ ngoma. Ngoma tũraria mĩrango ĩrĩa ngoma ahũthagĩra kũnina andũ. Andũ mambe matige gũteng'era na gũkũ igũrũ. Andũ mambe gũtige gũteng'era kũrĩa Pastor Garuya, gũthiĩ kũrĩa Kakande kana gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Amborore kĩhumo. Na kĩo Biblia ĩrakorwo thĩinĩ wa Isaia
51 kuruta mwari wemwe abotirie kihumo kyanyu aborore thina wira abotie gutengera ni maundu maya na maria mangi rejection ya tuthomeire thini wa Ezekieli tukirwa atiriri atuwamenirwo wenda mamwa oria nafsi yako ilichukiwa ile siku lizaliwa tondu kile kiamenirwo mundu ombetwo na body spirit and soul mundu akua ni spirit yeheraga nigetha thakame ya biko magara tuke ya bratiri ni soul ikoragwo thini wa thakame yako thini wa thakame ri yo magara soul ni athie na soul yarikia guthie kimwire gitire kindu kingi ki bata wakio no guthikwo na kiambagia kuthithina mai na gikambia kuma igunyu tondu mwiri no wakinya hagu mundu ni kindu gitagwo spirit and soul ngai akira Musa wira ciana cia Israeli indikanaria nyamu na thakame yayo tondu muoyo wa nyamu iyo wo thakame-ini yake wo thakame-ini ya nyamu iyo kuo warikia kunywa thakame iyo ri waria muoyo wa nyamu iyo na ndigakuririra muthenya umwe nigakuririra muthenya umwe na nikona gakurirwo tene ona Ithiramu nimakikishaga uguo kiria mathinja matigaga Ithiramu na kurinyo matigaga nginya nimamenya nio mate thakame na mate indo cienda handu na magaikia irima magaithisha itinengira na nyama yengi tondu ini andu a Pentecost na andu a dini ni toingirwo ni kindu gitwo Assumption spirit tugeraga shortcut ya maundu mothe twendaga shortcut ya maundu mothe tugetha shortcut turenda kunywa gacohi tukagwena ni twekirio muno kuna church wine heidio church wine ri ni nuthu ya mung'ari ya muratina tondu turenda shortcut ya maundu mothe kuo tondu ngomaniro hori ni aramenya destiny yake iri tugakari hari eri ni aramenya rushuro mwiritu hari aruri ni rushuro mutumia yo hari aruri kuo kiria gwikari kaire tugakane kare boge kanini bigana gukona covenant of the blood. The covenant of the blood. Tatuthomera baruthi Bible no hoi. Thini wa Nahum chapter 3 from verse 4. Nigetha tuhote kunyitithia andu aya Ngai mahote gutahuku na nigetha mamenye njohi iria itagwo thi na nyama iria ithinjagwo andu makarianira na makahurwo na tatha na thakame na gukomania na mundu kiwangona kiria wambararagia na covenant. Nahum chapter 3 from verse 4. Nigetha mundu wa Ngai ahote gutahuku tondu kiria kirehaga umaraya gutire mundu endaga gwika umaraya na gutire mundu wa papa sete ne guruta umaraya asha I met with them, they come in the church ukiigwa mundu agikuririra agakwira ni pastor angiuka gitengera ni pastor angiuka Nairobi ndokire gwetha wagiriru wa muturire tata kinji kianja ngeriwo ne kuria ngeikara uria wandeithirie akenjia ndakundera wiki ngima nitumira thoko iria thiaga nagingia akomana mu maraya rita ria mbere kumondo ucio nduthiraga thiini wake tondu it is a spirit na ni murango wa iguru tuthomera Nahum chapter 3 from verse 4. Nahum chapter 3 verse 4 regatiriri maundu macio mothe ri sorry nimo moimanite noria mu maraya uingihite muno wa mu maraya ucio muthaka muno na niwe tumaga maundu macio mothe moimanite na umaraya uria uingihite wa mu maraya ucio muthaka muno na niwe tumaga andu manyue twambe tunyite au no tumaga andu manyue no ne tugucoka au thutha mutheri mureria ni undu wake na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini na baro thigo cinonete athuri na iretu mambi kuingiria horo wa relationship tene ri muiretu ndangiahutirio matetekete hiki yasha no riu thaa ici ri urathi nginya ukamunyira ugacenjania ukoya ungi ekandiga kuingira muno ndikwa ndabara ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia agacoka agathukia miturire ya mbari nyingi na urogi wake no Biblia iramwita mumara uria mwega tuthomere thiini wa Jeremia 7:18 Jeremia 7:18 nigetha tuhote kunyita kiugo giki nigetha tukona utauku no gwukiro wa uria turenda kuingira nigetha mundu wa Ngai wambe coke baranginyo kiugo kio mothe kiaya gukorwo gikiega uria kwendaga no ni njui ni gigukuhingura maitho tondu ni ugucokia muturire waku na thutha wone haria kuingirire kiria covenant ya muturire waku ndukahikania umene kihiko wemene the spirit of rejection
wenyarare iguru ya miturire yaku tondu ria wanyitwo ne baba wanyu kia hinyari ni wemena na ndukenda keiko ria wanyitwo ne anko wanyu ri kirumine kiingira thiini wa family kana thiini wa rurira kana ria kwagia na waganu thiini wa family na nikunda akora pare uthire atiriri mutumia wetoro kindu kia mbere no tumaga andu manywe muriri ni undu wake kugu ngikona roho wa joy wengi thiini wa family ri abotie gutengera na nikirona andu angi haha ri maranyita njohi makagwa maitira shosho guka na wagui nikuga atiriri gomeno yaitiro njohi ri it is the queen of heaven kugu ndia hingurira kigongona kia njohi na hingo kigongona kia njohi ri umaraya no ingire thiini wa mucio ucio warikia umaraya thiini wa mucio ucio ri destiny ya mucio ucio thenya haragana abo tuthomere thiini wa Jeremia 7:18 ciana ne kuna iro inango ciana ne ngo irauna na maithe magakia mwaki na wandu anja makamanda kimere na watumia makarunga kimere ti hende saba cia bikurugo niguo marugire ngai ya mathara tumigate oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire ngai ingi cia mathara magongona oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru furuthi ngoma cingatwo matu-ini ri ciagũire ina very level imwe ikigwa mai nene cio twetaga majini iria ingĩ thĩ nyũmũ nĩcio Jesu augaga roho mũũru uma thĩinĩ wakwa thiaga kũũrũra akauga njoke nyũmba ĩrĩa ndarutĩrwo nyone kana kwĩna rumu athia kwa kwĩna vacancy rĩ Biblia iuga akagĩra ingĩ njũru kũmĩkĩra mũgwanja cigakorwo cinyanya na ikio Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa wĩingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga andũ manyue maũrĩria nĩ ũndũ wake Bia cia maingĩ gũkũ nĩ cia Ngai ici andũ mathiaga gwĩta njohi na kũbatithia ciana na njohi mũkauga atĩrĩ kana ũgakunda ũgatuĩra ciana. It is this queen of heaven that governs those people. Na no nginya agĩe na magongona make, no nginya ehambararĩrie magongona make. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 42:45 arĩa magũthiĩ ũthome 42:43-45 there to understand about the queen of heaven na magongona marĩa marutagĩrwo queen of heaven. Wa mbere twerwo ciana nĩ ngũ irauna, koguo anyita family kĩndũ ambaga kũnyita nĩ ciana, tondũ nĩoĩ ciana nĩ rũciaro rũcio haria na nĩkĩo akorwo ciana nyingĩ ona cia tũhĩ ndonĩa mũirĩtu ũmwe arathitangĩirwo mũtumia ũrĩa ndiamuonire news-inĩ ira ndiĩ kana nĩrorire mũtumia ũrĩa twana twa cukuru wake borithi mathiĩ-rĩ marakoririe ũrĩrĩ na tũmatereci kũu na tũhĩ tũingĩ twĩ kũu. Nĩraiguire andũ makiuga nĩraiguire enogoraga ona kamwe tarĩ sausage ararĩa ũnjĩre destiny nĩkĩ areka mwana angĩmũteithia naki borithi andũ aya matiratuoneka twari nawe kana kangĩteithia mũtumia ũcio naki tondũ nĩ kana kangĩmũteithia naki andũ a Ngai na Pastor Ngaruiya tũgũthũka mũtwe okorwo ti kũingĩria ciana icio thĩinĩ wa covenant, okorwo ti destiny ya ciana icio athi kũruins one and for all. Na nĩkĩo mũndũ agĩrĩire kũmenya mĩrango ĩrĩa ngoma ahũthagĩra ya kũnina andũ nayo nĩgetha ũhote kũmenya rũciũ rwaku, tondũ hĩndĩ ĩyo mwana ũcio aura thakame kana mũirĩtu a break that yaragĩria generation to generation. Na nĩkĩo ngĩrora gĩcunjĩ gĩa 3/100 nĩkĩo kĩrĩa andũ arĩa marĩ a mbere matũraga na andũ acio. Na nĩ njĩraga mũndũ wothe ũkĩhikania kana ũkĩhika na nĩ njaragĩria nginya youth ya gwitũ amba tũthiĩ process ya deliverance. Ndehera mwanake ũcio, ndehera mũirĩtu ũcio, twambe tũcokere mbara nginyo. Ũyũ wa mbere nĩ wathiĩ handũ nyene ndĩmoragia I ask them njĩra mana hepo mũkũ ihoria kana nĩ ũrĩ warũma irio handũ, okorwo nĩ ũrĩ warũma irio-rĩ nĩ cigana nĩgetha tũkĩndiru na the soul tie and the bondage. Kwa nini ĩtagwo soul tie? Soul tie tondũ ĩranyita soul. Ndakwĩra mũndũ ti nyama, mũndũ ti hips, mũndũ ti makai manene, mũndũ ti tũkere. Arũme nĩo matarĩ hakiri no ti aya nĩarĩ marĩ na ndege ya Malaysia, tondũ ũgũthiĩ na mũtumia igana na gũkũ thutha-rĩ nĩkĩ ũrĩaga na kũu thutha? Mbona asifiwe sana. Akona hips nene gũkũ-rĩ nĩkĩ gĩgũteithagia na hips he mũtumia ũcio? Ĩitha mũtumia nĩ mũceke kana nĩ mũhĩnju kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu, kĩrĩa ũrabatara wĩ mũndũrũme he mũtumia ũcio gĩothe nĩ kĩhanaine. Mwathani Ngai agocwo. Njĩre pastor atĩ we tũkirĩrie tondũ ndũrĩ no nĩ ngũkwĩra mũndũ wa Ngai
tondu uti twina aciari ake riu ndiga gukira hau ndarika twike hunjo-ini na kwina aciari no baruthi ndienda undeithia atiriri weruri uguteithagia kina kihiko-ini otire Black Beauty guteithagia kina kihiko-ini mwahoria thitima andu menya ni muiruka ni mweru ona ukakumenya ni mwenje kumage goro muthenya wa gatatu Jakubu akomire na Lea na ndamenyaga ciagia ni Resho acenjanirio mutumia baruthi ni kiki wa ndume thaga tukerere twaguteithia na kithini wa relationship na marriage na gukorwo ngonotire waguteithia na ki thini wa marriage agikorwo ni guthimagwo na kirori sorry uri bona pewe siba sana kunyitane agikorwo ni guthimagwo na kirori gukongerera ladha kana quality yake ikori kana gukongerera grace ya Ngai thini wake ikori no tuonere kwa tuteithia but there is nothing out there no wendo ndakwirire ngoro rwayo niko urathakame gutire mundu ukwendete na thakame na ngoro wira wa ngoro ndicenjagia na mundu ndikwire ni umikite ni aragitwo ngoro iko ikihura ngoro 72 times kithina wa mundu ukowe so kwenda mundu ni so na so ndithukanagia nikio kora mundu ataruya muthuri wa gitukanitha arikitie mutumumu na kwari ni twathaka muno he muthuri ungi joy arikitie mutumia kionje hari muiretu twonire Nyeri okona uririkana yana kinyo hiki kanitha-ini tondu aendete mundu ucio na kindu gitagwo so no thaici tondu ngwendete ni tondu wa mbia ngwendete ni tondu wa cerebu ngwendete tondu ni uga arikiinikiriria nyendete gathauti kau irira thauti ikora ni undu wa homa hindi thauti ikora ni undu wa homa ri nikio kona andå marwa nginya Jeremy andå arä marwara Jeremy rĩ tarĩu niĩ ndagũire na ugene he mũndũ anjĩrie iya mena yakwa nĩ zuri ĩno ndagũthirwo nĩ ngari kiuma ũyũ nĩ wonje bwana besiba sana so he maũndũ agĩrĩire gũkorwo namo wende mũndũ na soul tondũ wenda mũndũ na soul mũndũ ũcio ndũkamũtiga ndũkona wonje wake ndũkona ũrimũ wake ndũkona ũkĩgu wake Faruthi ndugathi na hau nja uone mundu mwega gukea Nyambura no ngikorora mwende ni tondu wa figa taru ngirathi no ri andu othe mangimenda tondu ina nyitiro riu arume othe makiuga katha kore kwina nyitiro ngirathi no theno ri ndungiende no ngiende no ungiende no tondu ina nyitiro no kire gigwikirwo haha ri na kire gigwikirwo haha athese Bwana asifiwe sana. No ngirathi cieri. Na cieri ni ngirathi. Othe ni atumia. Othe ni athuri. Na gutire mutumia wa gutharukio, na gutire mutumia broiler, na gutire kienyeji, na gutire etagwo atia. Atia kuma atia kienyeji. Rigoma kwa kwina kienyeji. Ni ngoma. Ni ngoma imonagio kwina kienyeji na broiler. We ai. Bwana asifiwe sana. Mwenyetu raumire haha Nyandarua juzi. Nirauga, "Woi, mimi sijui kuongea hiyo lugha." Woi, mimi siwezi. Ukakora mwiretu aigitwo ne bonsa. Eta ndo, mumeta ndo. Sponsor. Wina kilo 100 ria 15. No mamua wa mwira mwambatirie mutungi kana aigerie mburi. Ni kurira ararira. Ndangihota kuoya irigo na niwe watemerwa au kana rio kuma kuria kwa Murang'a. Atwirwo haria kenda. No ni arahota mwiretu wa kilo 30. Ena bonsa wa kilo 135. Eta wa sponsor wa kilo 35. Na ni mahota guthi maridi. Na ni mahota guthi kuria kiria wita wate watamu. Na agathambe ikarire mbeo takiura kia mugunda. Thiago akiuna swim poa na Ngai mairetu Ngai ni akamutwara matu-ini angikora mo magiririe mathina mangi ta maci. Mundu ranunga maru. Okay, sorry. Bwana apewe sifa sana. Amen. Mwathani ngiria gocũ ndinde kurora riri mirango iria ngoma hothagira kunina mundu Furuthi ya mwenyetu ina kilo 45 ndangihota kwambatia ile mbere ya mbembe athi gicagi no ni arahota guthie na muthuri wa miaka 125 wa tamu na tondu muthuri na murimo wa pressure angiringe kahau ni akahota kumururia nginya muigirire oriri ni ahota kwa kande yothe maguta tari gitaruru na mukonyo hana kiria honi ya kiria ya bubusera kana ya haria ni ahuma mukonyo cio akawikira maguta ati ni macaji areka muthuri ucio mukonyo gwamba popo no ndangihota gukua
mutungi wa mai kuria rereirwo coke unjiyate kienyeji na kiria icio ti ngoma. Angĩkorwo mũndũ ũcio kwendete na ngoro yake ndangĩorohia kũigĩrĩra, mũndũ ũcio ndangĩkũruma ethaga wega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ harĩ itarenda tũingĩre the Song of Solomon, tondũ nĩ ndonire andũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ marenda the Song of Solomon. Hau twaugire atĩ twĩna kairĩtu ka maitũ karorete kũgimara, karorete kũruta nyondo, gatua kwarĩrio rĩ twakera atĩ twatua kwarĩria kairĩtu kau rĩ, tondũ destiny yake ĩrethanwo nayo. Na ndikĩronaga mũndũrũme no etue kĩrimũ atinde akĩrĩra no arĩkia gũkoma na mũirĩtu ũcio akamũmena. Nĩ harĩa tũtarĩ na ihinda nĩ tũngĩathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wone mũndũ ũgwĩtwo Anon ũrĩa erirĩirie sister yake ũgwĩtwo Tamar, no arĩkia gũkoma nake athũkia virginity yake akĩmũmena gũkĩra ũrĩa mwendete. Okorwo ũcio ti ngoma nĩkĩ? Mũndũ ũrarora sister yake in the book of arorire sister yake nginya agĩkira ũguo akĩrirĩria sister yake. Rĩu ti ũguo mũretana gũkwanga nĩ mohikanirie cousin anga wa tata nĩ akuithagio mũtũngi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka Yesu ni Bwana. But no nginya rũtuĩke atĩrĩrĩ, reke tũteithie atĩrĩrĩ. Kienyeji Pro Max. Leo pastor umeamua kuchoma kabisa. Mimi sichomi. Niko kwenda kienyeji Pro na kienyeji Pro Max. Oh my God. Ate niĩ he mwanake wanjĩrire ndĩ mũthaka no nyũmba itarĩ. Kai. Bwana asifiwe sana. Ũcio atirĩ ngwĩre ngoro wĩra wayo nĩ kũhũra thakame. No wendo wa mũndũ umaga kwĩ body ũkwĩ kĩndũ gĩtagwo soul. Na nĩkĩo ũigua kĩndũ gĩtagwo soul tie. Soul tie. Warĩkia gũkoma na mũndũ mwĩkĩranaga covenant atĩ ona angĩthimwo DNA yake ũguo wĩ hau thĩinĩ. Rĩmwe ndatuguire ahunjia gwitũ ndĩramatwara na gũkũ Eldoret. Ndarũgama Sariga ndĩramoria atĩ ndĩrahunjia. Bwana asifiwe sana. Gũkũ mũrenda kũnjĩra tũngĩrũa gũkũ Sariga tũtingĩaga kana kahana we. Nĩ nyenda gwikara na ona ngamoria twĩ thĩno na ngamoria ndirĩ kuma ranjoya ndĩ mũndũ ndĩretha muoyo. Rĩmwe nĩ manjĩtigagĩra rĩmwe ngamaiguĩra tha. No nĩ twagĩrĩire kũmenya ngoma agĩetha destiny ya mũndũ. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩndũ twagĩrĩire kũgitĩra na kwarĩria na kũhe ciana, tarĩu ndikwĩra nĩ ndĩ twana tũingĩ mũno. Tarĩu ndĩna tuo nginya mũciĩ ndatwarĩirie tũgĩcoka cukuru. Ũgatwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye mũndũrũme ũgũtiĩ kĩndũ kĩngĩ aragũteithia nakĩ. Mũtumia ũmbĩtwo gũconceive. Nona kũreceive maguta ma tawa, ndithũrũ, ũcũrũ mũhiũ, ngoma cia kwaga kũhika, ngoma cia marakara, ngoma cia ũtharia, ngoma cia irumi, ngoma cia mathĩna. Ũũ nĩ kũrekereria arekagĩrĩria. No ũigue ũru ta ndĩratetera mwana wa kairĩtu. No mwana wa kairĩtu ombĩtwo kũreceive everything. Aikarĩte ũguo haha rĩ, no akorwo mwega mũno virgin. No rĩu nĩ atũngana na njara maroho ma mũndũ. Nĩoka nĩ amwĩkĩra, nĩ amũrĩpu. Amwĩkĩra roho wa raping thĩinĩ wake. Acokera ekĩrwo roho ũngĩ wa raping ũcio herera. Anyitana na mũndũ ũkũmworia ngoro. Na nĩkĩ mũndũ kĩarĩ rwĩmbo rũrĩa ũranjĩra atĩ ũtukũ ũmwe warĩ wa ũtukũ ũmwe. Oko ũtukũ ũmwe na kwao rĩ nĩ athĩni akamwĩkĩra nĩ amwĩkĩra no acambicũrũ. Agacoka kĩu gĩkamũtiga gĩkona ũngĩ. Hagoka ũngĩ akamwĩra wũiye nĩguo ũraiguire wũiye ũrarĩ ngabu ũkamũtũmĩra mbeca tiga nĩ hanini tiga korwo nyuma na mbia nĩ ngĩagũtwara Naivasha ngoro horere. Okorwo kũndwara Naivasha nĩ tũthi nĩ ndĩatigĩtie 50 mũgaikũrũka na mũitũng'ũ Naivasha. Mũikũrũka gĩathi gũkũhe pole rĩ gĩgagwĩkĩra ngoma cia kwao cia polygamy, gĩacoka gĩgagwĩkĩra ngoma cia kwao cia mairumi, na kwao nĩ kũrĩ kĩrumi na mathĩna. Ũgĩũka gũhika ũihũrĩte gĩtingio, werũrũkaga kĩrumi, ũkerũrũka ruo, ũkerũrũka polygamy, kũmenwo, kũnyararwo, kũigĩrĩrwo, yani kũmeneka ũguo tu. Warĩ innocent, but there is somebody came
wa papasi no na ke fashion no ngoma okay ruins your life completely. Hemu ndo abahariririo ni ngoma tu okay eturie mutore waku na ruo tondu ngoma nionete ati mabũrũri mothe ni magwetereire thĩ cia nanja ni igwetereire mabũrũri ni magwetereire kuri andu mombĩtwo no tungata thĩinĩ wao. Ndoraga ndikana wathikĩrĩria rũgano rwa Joyce Meyer. Joyce Meyer ambiri kukomona ne baba wao gekana kanini. So mũndũ ũcio onoko ndikwenda kũmenya story ciake ithano wa Ngai kana wa ngoma rĩ tondu andu no makĩmũnyie njikara gĩtenga ndimũĩ rĩ no kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ he kĩrĩa ngoma ethaga na nĩ ũtakwĩria rĩmwe Wesley Garden nĩ tũtiaga gũtuĩra airĩtu mũno tondu airĩtu nĩ tũrona atĩrĩrĩ maroho marĩa maramũkĩra nĩ maingĩ ngĩkwĩra barũthi mũngĩgarũrũka na ũguo na wa Nyambura rĩ wĩna ciana 73. No, I remember that matigiaga ciana. No ni mamenye nĩ kũrĩ transferring of spirit. Nĩ arĩtangĩũka kũmũthomithia tuingira ora reproduction na production ũrĩa thiaga na mbere na kĩrĩa gĩceraga na kĩrĩa gĩũkaga na kĩrĩa nĩgetha mwana ũkĩ aciarĩke. Na kũrĩ andũ marĩpirwo makĩgĩa ciana. Kuo mwana ũcio wa mũmena enda ya mamu wao aciarwo na kĩmene akũra mwana ũcio maro macio mamwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ twambiri kũrugũrio twĩ twana tũnini rĩu ona kairĩtu kambi wageri gũkahĩta kana kahĩ ona karũmĩrwo nĩ airĩtu othe kararũmĩrwo nginya nĩ arũme karenda gũcondomaizwo tondu he spirit yaingĩrire from the beginning. Unless you close this door na aciari aingĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo assumption spirit hĩndĩ ĩyo ciana cio ciagerire ũndũ icio andũ angĩ nĩ kũmaruma kwanja marogĩa ciana uigua aciari makĩmera thĩina kũu wĩra ku nĩ maraya no ndaheire mwana ũcio a chance to speak out. Faruthi juzi nilikuwa na mchungaji mmoja twaririe horo wa lineage ajirie shosho wao rĩ agĩciara mamu wao nĩ kũrĩpwo arĩpirwo mamu wao akĩmũciara nĩ kũrĩpwo arĩpirwo na akĩagĩciara mwana wake nĩ kũrĩpwo na ko kairĩtu gake ge standard 8 kareka kĩgerio mwaka ũyũ karanyitirwo kena yu na nĩngũkuonia mbica yako haha njĩra lineage yothe ya kũrĩpwo ciana icio ciothe kuma shosho wao na ũyũ nĩ roho wa handũ thĩinĩ wa mũciĩ andũ mahota kuga andũ aya nĩ aganu. Na nikiuchuga I never judge anyone. I never condemn anyone, but I condemn and I judge the sinners. No ndikiona mwĩrĩtu wĩ cukuru na ihu nyambe ndĩmũrume na njue nyina matirĩ hakiri tondu ngoma nĩ roho na ngoma nĩyo destiny ya mũndũ nĩyo rũciũ rwa mũndũ. Biblia yatwĩra thĩinĩ wa Nahum chapter 3:4 nĩ tondu wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mwega wa kũrere-inĩ nĩkĩ Biblia yamwĩta mũmaraya ũrĩa mwega. Ongethoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia no wone akorwo na nguo cia marangi mothe akoragwo na ũthaka wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake koguo ahota kũrekereria the spirit of ya seducing. Ukorwo mũndũrũme nĩ ahikanĩtie arakwĩra ciero-inĩ ciaku nginya ũgakĩmwĩra kĩreke kamwe tu na ndigũcokera na ũmenye mũthuri wakwa angĩmenya nĩ agũtũraga. No ti kwenda, it is a blood inaongea tondu he covenant ya mekirwo through the blood. There is a covenant of the blood and there is a transferring of spirit in that blood. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndũĩ wakinyanĩra hĩndĩ ĩyo woka kĩgongona kĩu kĩatwe covenant ĩyo yatwe kwaria no nginya ũmĩhingĩrie. Angĩkorwo Ngai we wika ndahotaga kũ-violate the covenant na nĩkĩo Ngai augire covenant is broken with the covenant. Ngai agĩa mwĩhĩtwo na covenant na Nuhu nginya ũmũthĩ ũtuonaga mũkũnga mbura na Ngai augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 30 augire atĩrĩrĩ nĩ ngahingia mwĩhĩtwo wakwa kũrĩ andũ akwa na njoke ndĩmahũndũre nyunange macoki marĩa makorwo ngingo-inĩ ciao na cioho nĩgetha mathi makatungatĩre Daudi ta mũthamaki wao na mandungatĩre because I'm God who keep the covenant. Nake ngoma eka counterfeit nĩ amenyaga no nginya nyingĩrie andũ thĩinĩ wa counterfeit na nĩkĩo barũthi thaa ici na ndiauga warĩ na X no hĩmwe watũmĩire fĩ ya kĩrĩa yothe kũrĩa ndĩ tũna mũtionanire nĩkĩo itakiuga nĩ X waku ũngĩtũngana X waku ũguo ona mwĩna mũtumia waku kana na mũthuri wake ũiguaga thithi no gaka gũkũ na tension na kũmaka nginya mũgeithanaga ona mũtingĩrora no amen na mũya onoku we are not kingdom seekers getengera na kĩo ngĩthoma kalima
ngagwa Matwini Express na muri ono kure mutungana conference no mungitungana umwe na tumia yanyu bana se kaigua thithi no he undu ngigwenda kubundithia andu ana ndie kana ngwario muthi andu aria maceragirwo ni andu aria mari ndugu nao na giki ni kindu wagerie ku account deeply tondu menya ni kwari covenant of the blood no ni murango wa hingorire na nikio wenda akondirira sotai na ti ongemetiria wendaga muthinjiri wenda maguta no ramenya uria areka tondu ti thothe tumenyaga uria tureka igwe aingire gukomia tukomagia uria kureko ni magongona tumoe madhabahu tondu makoria ni kora makora ni kwa kana maguta ruta nguo ciothe gwake riu pastor ngari yakwa akira ni nda yakwa kamwire wothe but ni wega kumenya ni ndungata iriku ego guteithia thini wa muturire waku and I never I talk with even to the single mothers in our church and I normally encourage them na ngame ndukamene mwana ucio ndukanyerere tondu oguo ahana reke twethe murango uria wahingukire na twahinga murango uyu ri taru we mutumia urahika gwitu kanitha-ini odi ndira andu nginya andu gwitu kanitha-ini nenda miaka 45 she is 45 years no ndamwirire atiriri amba tuhinge murango uyu nigetha kumenyeke uria gwika na ajia to muthuri uria twari ndugu ucio no ajo aja no ume muthuri ahikaniri no ni amwira ni araga uyu wahikani amugiriria mwe wahika no ngakuraga ngwa mwiraga kurega thina kau ni kuri andu makuhikirira ndu wa wiru ndakuhikirira tondu wa gukwenda akuhikirira ndu wa wiru ndukahutio ni mundu rume ungi no arekia ke ona no acierekana kambere karatwiriri akiumbana kuria ku ikaraga muno no ndendaga kuigua ati he makinya urenda gukinya uthi na mbere na muturire and that way I'm speaking about no nginya tumenyere tukuhinga mirango eno nigetha ngoma ndagakona handu ndagakona ihinda angikarira muturire waku my brother my sister utige gutura na ruo tondu ni andu aingi mano mararira mega ni kuri andu aingi mararira meja wa bururi na ni kuri andu mararira nginya atungatiri ni andu aingi muno mararira na magakwira kindu gitagwo love tondu matiramenya murango uriku na ni wega na rigo njeraga yuthia gwitu ukinyitana na mundu ucio kana muiritu ucio abomenye kwao na riu marauga atiriri Kenya Benjamin tondu ndui kana ni kuri ka gutiri kiarikia no ndigitire kiarikia kuri oguo gikunyararaga uru muno akubera na gute tubera no gute ugeteire ndugu sibisha ngai akurathime wari boko igwa kera saba kagira twiri kagira wake na ni hoto ugire hindi wengi riuriro ritwikete ithiriro kurio rorira ugie thayu kurio rorira ugie na muoyo kurio rorira ugie na gikeno no tambite ku judge mundu abothikiririe Furugi utayo wete kugate aga uyo secretary de andikira ne thwara yugete ne ngondu tumbe ne kiria ne sieta wote ne impara aroga ugiri akawa mwena ori ogi wato mko mundu wiyurete ironda ngoro-ini yake na mutika gwethe andu haha ai Fewadan arahiugirwo nginya gwethe we ye kwa wete muthuri waku haha pole ni ruo na ni ngwiraga ndikajaji ino woman ena mwana akifaro thiko ya dena ciana makiri ya 16 na itagutairia ci children home warora wathikiriria ciana icio taru hekange rona gaka ndakoire kora ria streak ujire ko ni we farothiri ungika atia gaka innocent boy ono wakwa na ngumurera na ka ndamwethera ritwa ria githungu ukoe taru gatiri na kwao gatiri ki na kire mamu wao akatwarire na kuuri mamu wao arari piro tabo nagathaka muno na njira innocent nginya karakorwo na maitho mathoka igwa kurera
na mundu uria wamwirire uguo amwire ukangwandike wira ningionete mathina maria we namo ikara gukora kwa my sister magikara kimwira my sister he andu aguthukite ikara America, he is coming. Mundu mio kiria gitua ni njohi kimuhingiria tha 8 cio tuko makigiana nginya kundu maumire nginya uriri maicoka akimwika uguo aramwira marute nda akimwira ca Pastor Garuya ni atuhunjiirie kigoco that says money ni ateithirie muiretu ucio muno no ruri arageire mwana aramuoya aramutwara children home toya mwana turatwara children home na nikio tugire tugeka children home area it will be a home far away from home na jeri umenya atiriri mwana uyu ni kuripo mwana uyu ni athira like the case that was in Kitengela mundu cio muri atiri my assignment was to break your virginity jigwa wetu gore we mwehoke kuoko ile kesi umesikia mpaka Reverend Edward akiongea yule rafiki yetu na wewe tulikutana naye pale no akwire horo wa muyetu ucio mulicio atura emuthingu na gitamba yake amato na nguo ndai jamaa yoke honokithia kanitha-ini yahura keyboard no myakwa jamaa hura keyboard uguo agambia ekete muto ada bauga gai tara keyboard yo yarika gai imai hura keyboard uguo ngaigua gai ginyara rwimbo rwe ngoro-ini we tatari anointing ya ngoma Biblia ya tuthomera he was anointed cherubim abatagia mathagu na ne ogwera iniothe wimenyere kio kiure wari munene wakio etagwo Lucifer na Lucifer wiro uri arutaga ari na mathagu Lucifer koragwo na mathagu mana mwena na mana mwena uyu kugo ngoma abateitha guo ri yari 16 melody na 16 melody kugo gweko guo na gucokia ri ari na melody 64 na geragira maiga-ini ma thahabu cio ngomagi gwetha na nikionaga aini manyitagwo ni maundu matatu joy pride immorality tondu nituona ngoma ino ira wayo na waki no wa umaraya no ndinauga aini ya Kenya ndauga mari ndega ya Malaysia manyitagwo ni roho cio tondu maga gwithema roho uyu na no njuga ya muini wothe kabangi kona spiritual father uramwikira guideline akamwira kinya ha no athi muno kinya ha wakinya utuko kamwira ha daddy na he mundu ranjatha muno ha farodhi ni adidekire muno ajuri ni kege nguwete bona apokea sifa sana nigetha ukakorwo na mihaka iguguteithia ndukanekora handu tondu ngirora roho cio rita ria mwico ri urehaga marakara Efeso yugana marakara makarehe gikuo thini wa Efeso yugete ndukareke marakara maku mehie nani undakwira mundu wa Ngai urore tondu ngoma ri kuo kiambiriria na niwe werio ni Ngai reke tumbe mundu hana ta ithui kugo ngoma ni ahotaga kuhingura mundu maitho agakwira onana na kairitu karia destiny yako ni nene no urore airitu othe ciana ciothe cia single mother ukone cio cina ritu inene muno sure ciana nyingi cia single mother ure guthiaga na no njira mundu nduka na ona mundu weigwa ni wina nda ndukarute tondu ndui lera ndui rucio rwa mwana ucio aria marari gitengera ni maraiguire wana apostle akihana testimony aiguire apostle akihana testimony nani undakwira no matter the situation that you are going through no matter the circumstance no matter the situation that you are never ever abort your child you don't know kana ucio no gakugiria maithori ucio ta urumagwo ni mamu wanyu nake ucio ndararagwo ucio menekaga ucio tari rucio rwake rucio rwa mundu rukorwo moko-ini ma Ngai rutiri iguru ya mundu rume ucio rutiri iguru ya mutumia ucio rutiri iguru ya God Father kana God Mother ko ni kuri no rucio rwa mundu rukorwo moko-ini ma Ngai na Biblia yuga jaragia mimi ni Mungu na nena mwisho nikiwa mwanzo kugo ngoma ni atwaranaga na Ngai mwisho waku na agacokania nawe ungituthomera thiini wa Job chapter 1 from verse 9 tatuthomera kiugo kiu Job chapter 1 from verse 9 wone ngoma oka nginya kundu taramenya ni ayoka ngoma ni okaga gukugeria ona utoi ngoma ni okaga gukwananga ona utoi
ngoma niokaga gukumurika ona toi tuthomere Job chapter 1 tuthomere chapter 4 chapter 1 from verse 4 chapter 1 from verse 4 and 5 na riri ariũ ake mathiaga makagia na iruga kwa mundu wao o muthenya wake wakinya ona ni marekanagia magetaga airitu acio atatu a ithe wao moke marie na manyue hamwe nao na ni gwekaga atiriri muthenya kana mithenyo ya maruga macio mao yatungana Ayubu ni gutumana atumanaga akamatheria agokagira rucine tene akaruta mahaki ma njino maringaine na muigana wao othe ndigukorwo Ayubu igaga atiriri ariũ akwa no gutuika ne mahititie makaruma Ngai na ngoro we Ayubu ndari hingo atirageria gwika uguo na riri kwa muthenya ariũ a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na Shaitani ona akiagithie hamwe nao nake Jehova akiuria Shaitani atiriri umako nake Shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriunga thi ningi gucerangaga kuo o handu na handu nake Jehova agicoka akiuria Shaitani atiriri niuronanite kana niuroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu ukona ati kou thi gutire mundu ungi uhana take ni gutuika ni mundu utari ucuke na kurungirira ni murungiriru mundu witigirite Ngai na agathemaga maundu maria moru hindi yo Shaitani agicokeria Jehova akiuga he Ayubu ri kai atigirite Ngai o tuhu ithe tiko muirigira o muirigirire mena yothe nyumba yake na indo ciake ciothe onacio kurathima ni urathimite wira wa moko make na guohio wake ugakiingiha thiini wa bururi no riri riu tacoka utamburukie guoko uhutie indo ciothe icio enacio na akenderi hingo ategukuruma o uthiu-ini waku kinyo hau Biblia yatwira kuma kiambiriria ati it was a regular custom for Job to offer a sacrifice on behalf of his children. Ando ciana ici tigutharagia ciana ici tuyuma kunywa njohi ciana ici cieta sister ciao mako na iruga makenanira hamwe marike gukenanira hamwe ri ithe ameta amarutira o mwana igongona o mwana ithe twika kijumla ende ciana cigana ndi ciana ithano kendumira pastor Garuya ngiri 3 acioere na ndio kigongona kile urenda kurwa nakio mwari wa mugwanjari Ngai akiuria Shaitani umako Shaitani akira Ngai nyuma kuriunga hana kuria thi Ngai akimuria atiriri nuona ndungata yakwa Jehova guta Job mwari wa nyanya ngoma mwari wa ikenda ri ndaruga ikanasha arauga ureciria Job agwetigirite uguo tu ni tondu nwekete atia ni murigishiria ukarigishiria ciana ciake ambia na ciana ciake wira wa moko make nyumba yake mahiũ make ugacoka ukarathima wira wa moko make ugacoka ukamwikira ruirigo kuo ni kuonania atiriri ngoma ni aceragira ciana ici ona twitu nini agakora ruirigo na baruthire ngoria ciaria aya ni riwiriga kuikirira mwana aku ruirigo ni sacrifice cigana urutagira ciana ciaku ni mahoya maigana wihingaga o hindi oera ciana ciaku nona ni barogi ciana ciakwa cia kiroho andu othe matutungata partners in our church and a member online every Tuesday umuthi I never secretary athi kuhe sai wa office tawe ndagira wa office ndama studio ndamutiga na sausage ciake na sai wa office na ndio ni atuthikireria tondu na ngia ni comment hau ndamutiga ndaramenya ndi mahoya tondu every Tuesday I normally pray for the members Oriyo matuika kirathimo nyitaga thimo yo ngauga nginya kuria Ngai tarona message ciao ndaria ruigo iguru ria miturire yao ndaria hotani iguru ria ciana ciao wothe wanatuma mbeca thiini wa thimo ino kana anatuma message na ibatara anarugama na children home anagura ite cia kanitha anarugama na ki nginya we uko mata itarini tondu riri waga gwikira andu aya ruigo ri rucio rwaku rweha tondu nigetha nginya kurathima kunyitithanagia na andu utie mbeca ukona cia maiguru na ikonia God connect you with the people to become a blessing to you akunyitithania na andu ngoma akiurio ni Ngai umako akiuga nyuma ko ndagara guku na kuria kungi akiurio nona ndungata yakwa Jehokeku akiuga ni tondu wa ni murigiciri ndangiuragwo ndangikua thitingi muona
mauru matingioneka mirimu ndengioka maroho njohi ndikagĩa na nafasi muciĩ waku tondu kwina niko irigite mũirĩtu mararutia testimony gwitu Sunday ĩrĩa ĩngĩ arauga atĩrĩrĩ ũrĩa okorwo nĩ mwana ũrĩa kĩhunjio gĩa Sunday ĩrĩa ĩngĩ arauga atĩrĩrĩ Pastor Ngaruiya ũrĩa twĩraga atĩ waingĩra kanitha gwake na ũmenya nĩguo njĩraga andũ gwitũ kanitha waingĩra kanitha ĩno wende kana ndwende matu-inĩ utaenda mbinguni utaenda ndũngĩingĩra kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera mogathi kwa ngoma no ũkorio ngoma nĩ sister yaku kana ngoma wendete no ũkorio ngoma wendete thank you no ũkorio mũirĩtu mwe ararutire testimony na nĩnjũĩ nĩ atũthikĩrĩria aceraga na irĩtu yake makenyuaga arutire ira Sunday ĩrĩa ĩngĩ na nĩguo ahonokire na mũnyara oka na timũhonoku no nĩguo atũrutagĩra testimony aingĩra kĩrabu akaigua amenete njohi ndanatwarwo rihabu ndanatwarwo kũu guothe no nĩ tondũ nĩekire atĩa na Sunday ĩrĩa ĩngĩ arahonoka rĩu aratwĩraga atĩrĩrĩ nginya arata maramũrire nĩ kũrita aritĩte na roho tukanitha tu turamuthii aje akae mone kunywa njohi na hĩndĩ ti njohi ĩno ya ngwamũri nĩ ĩno ĩretwo nĩ JB kandu yekandi aiguire JB ya Mangandũ tondu nĩ kũrĩ hinya na rũirigo baruthi nyambura waku nĩ rũirigo tondu no nginya ũrore kamũiria complainĩte ciana ciaku nĩ iranyua rĩ umenye ũrakomborera mwana ũragũrĩra mwana ngari ya 100 maya ugacoka ukamũkomborera nyũmba ya 40,000 ukamwĩkĩra nginya ngari ya maguta ukamwĩkĩra maguta no atua kũmũneana ahoerwo rĩ na ndirĩ na ũru mwĩnyite wega andũ a Ngai nĩ agakomera ma ukamwĩra Pastor nĩ ndagũtũmĩra 3,000 ci hau nĩ ndarutĩra ciana ciakwa kĩgongona na mwana waku aranyua 10,000 one night nĩ wa mũirĩtu aranyua 10,000 na no sacrifice na nĩkĩrona ngoma ndari na access na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ the covenant of the blood. Number 2, ndona no abikodo na tha ni mathaa mathirire hei ndagĩka 5 ndĩkĩria aruthi ndagĩka 5 tu ndona ona ni mathaa nĩ mathirire njaria kiugo gĩkĩ njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ it is nĩ njohi ndũkauge it is just a pombe na nĩkĩo Biblia yugire njohi ĩyo arĩa marathi gũkua na Paulo akiuga andũ maheagwo kanini rĩ ahunjia matige maheni andũ ahunjia matige maheni yarĩ the people nĩ kũrĩ njohi ya mũrugano na mũhihano andũ mamenye maũndũ macio nĩ kũrĩ njohi ya mũrugano na mũhihano mũndũ gwĩtwo ndungata ya Ngai gwĩtwo Loti arĩkia kwanda mĩthabibũ akĩruga mĩthabibũ akĩheo na irĩtu ake akĩrĩo magĩkoma na ithe nĩgetha maciare generation na nĩkĩo maciarire rũciaro rũu rũtũrĩku rũtangĩendekana na kuma hau rĩ mũndũ gwĩtwo Noa rĩ akĩiga mĩthabibũ na nĩyo ĩno twĩtaga grapes tigai kũnyua waini mũkiuga atĩ kanini ti koru Ngai ndaugire ũhoro wa waini na nĩ wega tũbundithie andũ na Biblia yugĩte wega mũno thĩinĩ wa Luka ũhoro wa mũrugano ona thĩinĩ wa Genesis baruthi hĩndĩ ĩngĩ watũthomeire atĩ mũndũ gwĩtwo Nuhu agĩthondeka mĩthabibũ ya hihano kĩrĩa ndibei ya mũhihano kuma kwĩ mĩthabibũ ĩyo nyuaga imaga kwĩ mĩthabibũ kana imaga kwĩ mbare okay imagine ngũrie twethaga shortcut igũrũ ya maũndũ mothe nĩgetha tu support mehia nĩgetha tu support waganu wothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na niĩ ngũmenerwo nĩ tu I will tell people the truth I will tell you he mũndũ arandeheire kuma ita rĩ andehera waini aranjia pastor ĩno nĩ church waini nĩ mayandĩkĩtwo church waini ndamwĩra niĩ ndiĩkaga ũguo na nĩkĩo niĩ ndibatithagĩria andũ swimming pool ndĩmatwaraga rũirũ kaba tũrĩhe mbathi tũkarĩha no mbathi 3 hĩndĩ ĩngĩ twarĩhire mbathi 3 nĩwonire mbica icio maĩ manginyaga haha ũrore nĩ igana maihũrithio nĩ Roho Mũtheru na nĩ igana macenjirio haha no ũtware ũyũ na tũra swimming pool producer ũmũrute aume Saturday hwainĩ swimming pool Sunday rũcinĩ mũrokie the same swimming pool hata ile wa the impact na he ngoma cikoragwo na ũbatithio na Jesu akiuga ndoke kũringana na kiugo kĩa Ngai Johana akiuga ndĩagĩrĩire kũhutia kĩratũ akĩuga ona ingĩthiĩ America tũngĩthiĩ gwetha rũĩ gũtiĩ gũbatithanĩria mbeca-inĩ cia kĩoro Bwana asifiwe sana hakuna shortcut ya wokovu baruthi angĩkorwo kwĩ shortcut tũngĩikara tũtarĩ ahonoku tũkamenya Jesu agatũmenyithia thĩko ĩkorwo rũciũ kana ngakua rũciũ ngahonoka hwainĩ ona Ngai ndarenda mĩbebe tĩndĩ ũmire wanyua wahĩnja wanyitwo nginya nĩ HIV magego mauma nja tuga nĩ gũcemairwo na magego maumire nja nĩ iromo
hindi ni gwa ukinita uga mwathani Jesu uga mwathani ugathi kuga Jesu ugatwikana na ukauga atiri ahonokire uti kuona kara ahonokire hakuna tutige shortcut yo honoki na nikio ndakwira mutumia utoga no tumaga andu meke atia manywe muriria ungira ngome yo yatene yetagwo mundu wa njari yetagwo na njohi na umaraya kuri no nginya mungianire njohi mucoke mukomanie inyuothe ndirikanire wa ndemo worship ao nire mekaga muthenya wa Tuesday ndio mothe utuku meko makigairwo mawira muthenya wa Friday utuku meko magicokia report nderetwo mbithi ngari cigana na mohiki maigana ona naki mari kiari magaranagia mundu no okire wakorera o murango wako wi wazi iyo ni ko celebration ya na nikionaga joy na waganu bamba tu bamba kimu agakwira ne boyfriend wa introduce ko joy ndanyuaga na kwi mundu ngikwira ndari mwihokeku no we ndambiri kunyua no ndaganire tondu ngome no na niyo ino yendete nyama migate yendete idunya yendete nyama yendete migate yendete kindu gigwitu ni ithano sorry 5 iko yendete migate nyama perfume johi na umarai na tio ona gukomania none kauga ate oi muthuri wakwa ni arengire na maundu mutumia kwa ke guteithie tu na tutigacokere ate ne kumuigwira nda this the queen of heaven have take the praise na ndikiona no tore mundu rihabu arikia agere na kure ne tiga njohi acoke amenywe ahingagiriria mutaro takaire tukara twera kahinga baro ke wanuite and somebody uronete na niona kio hona gikuo hare kirari but tondu njohi ti kawaida ndio ngwega watu kundirira mwana ukimutwara rihabu amutwara muthinjiri and they are dealing at those demons and one and for all that covenant tondu njohi ingiragia mundu thini wa covenant umaraya wingiragia mundu thini wa covenant ndio kwa umaraya tondu ndu marcia ko inange ona kuwa kwa jahazi tutigithipate tupate akireka utuko mwana tuiguanire ni guthomithiria mwana na ni shene umaraya mugemie bana asife sana tuna mutauri woma wina gikau gikinderu na gikinyeire ni umaraya mugemie na no ndakwira mundu wa Ngai many people are suffering because wako in a covenant hawajui watafanya namna gani helio ithondekagirwo cia covenant there is a food wale kia kore icio no igira na nikiona gutie mundu rume watho ngikwira ni tutithinga kugurira curu kana ngakugurira githeri ona makwira kahua othe kahua tondu ni moi kahua gako ngenyua ri not gaka gako ni gutengeria thakame ona ukirwo ni tuthie ko tuthie bypass ndaigua rugari waigirwo guoko haha tuo to tuothe tumbitwo tuhana almost undu umwe waigirwo guoko kuguru agetwa ni ngia arenda gucokia atire atwa ngari niko ngiamba gukorora nyone ni wanyita hand brake utinda guoko kwa hand haha ni menya auto ati na ni auto atire guoko utinda haha ni menya uyu ri ni aria ndio arenda tondu ni menye guoko kuigirwo ku pastor atiriri tungiekeirwo ona ndegeri ndinyitagwo na guoko kumwe tigeru ngari ona ndege korora tunya mwatie kuiza kibara guoko kumwate kumwe kwa haha na nyambo ndiraruta wira na ndiraruta wira utinde githugua na nikuira mwana wa ithu kibara na moko meri maji mwana wa ithu ya kanitha utinde kenyita nyambo yo haha ho hand brake akiria gia na ndiracenjia utinde giko ugacoka ugacoka sorry gai pole na ndiramia kero ki haha umenye wari kikumuhutia na nyuira kahua lakini ciathukana na nikiona kahua na wine itwaranago no tharia itwaranaga bamba to bamba their cousin their twin brother nano androigi matari mamenya how they enter into the covenant na androigi nikimaririte kuma twana kaka iretu kana gaka hi na niwe gorore na mundu wa Ngai ngerekiriria umuthi no ndumetie nginya sacrifice na yare itari hinya wa kumeti sacrifice ukire uge mwathani this sacrifice I offer today ndacokia maitho na haria he muino wa rwimbo wa kuria wanyonagia
namya he mundu turacerete nake agatubundithia maundu ma ground no gutwira uria guthiaga agitwira he rwimbo rwaina gwatiri ndaririkana ki handu hau ni wega rimwe kuririkana mukaririkana Ngai mundurume uria wathukiirie wiritu wakwa ndahikiri no muthi uyu maroho maria manyu ma thutha tondu ngoma ethaga mirango na kuri andu ingi mano maherithikaga ni kuri andu ingi matari na ihiko ni kuri andu ingi matwara na regression ni kuri andu ingi manyitwo na rejection na ni kuri andu matari na roho wa joy na kumahindia makiambi kunyua ni kuri andu matari tondu ndakwira ngoma ici itwarana na gluttony roho ya urathi igatwarana na immorality na drunkardness na indo ici ciothe ri ikuingiragia kindu gitagwo thiini wa covenant na thiini wa covenant ino ni bondage ni kioho mwiongiaga kugia na ungi wa Ngai ugutura ururagia no warumire kana ukoria kari mehia mariko baba witu ekire na anduraga ndehagira kuna watu wanajiuliza Ngai hivi ni mehia mariko kana mami kana shosho ndehagira thiri but no wega mundu wa Ngai. Number 2, it is the door of the covenant. Ndienda gucokereria tandu andu angi waheniyo na ikena ta maratathi wakeniyo ni mundu kwanja ngiko wa breakiro ni muthuri wene. Let me tell them nigetha ne goteithio mo ta kwina grace angikoma wateithirio ni muthuri wene, there is something you need to do. A prayer is not enough. Niwege kunyita bahasha ugwire ndungata ya Ngai na tu yahunjia othe etha mundu ena revelation ya kire areka etha muhunjia he mundu ndatumire ndakuria mundu ndatumire nginya kwera revelation ahore thimu ndimeta ndu hau ri just go there tondu kuria twarite ri no ari kana haria hate ndigo kwera reko na atwarwa akiro mbeca icio atwarite ngiri 46 akiro ti nginyu rehia riwe kete ndangirigana agithia kendia ng'ombe ya guciara kero ti nginyu mehia megoro we okay mehia ni mari goro na nikio Ngai ugire atiriri umboranirai mehia manyu mundu no ri ungi na ni ukuhona. That's what the Bible says. Igwe John ha the maybe after my wife ali left ndo nilianza kamnyweso no tamurie kono netia na kamnyweso mwira ko higuria page 2 after kamnyweso ndagiaga ciura atangite igire ithatu no ti uyu ndauga John urari na ndege ya Malaysia tondu kaundu kau kahinguraga murango na ngikuhe kindu mundu angigeri ku address utanaingira thiini wa any relationship chukua karamu na karatasi were andu nimekata the short time he mwiritu wa gwitu kanitha and I told her the problem arajiarorio ni mundu haya netori ungi ndakwiraga mwiritu oritio ni arume 15 ni warithikanire he mwanake wetagwo George athire na US na mothe cire thakame yake mwira ndukahe ugandikahika ndi muoyo na mwanake ndaugire mwiritu urio ni andu agetigaga na tondu na mathaa makwa ni mathira mundu wa Ngai don't have the assumption spirit. Ni wenda ciana ciaku iteithike, ni wenda guteithika, ni wenda rucuru wanyu ruteithike. Apostle atwiria atiriri tikuri andu soro ta ukijukira ta hunjirie twari kigo kuri apostle akihunjirie hwaini twari kiri hatha nyanya thaa cigana thaa mugwanja apostle akihunjia thinashara nginya andu mandu magira Ngai na alirudia the same scripture ile ciothe twakotire ruga hekana kabiri kubatithio ni njohi kenda tikambiri kumenywa kenda ya nyina muthingi ucio mwana ucio kumutigithukani na njohi iyo ni wira to nyina ambiri kunywa muritu ni wenda kurora mwana waku aciarire ku mundu wa Ngai waciarire Daudi arauga atia tatuthomere kiugo giki tukirikia no kiugo kiugo tuthomera thiini wa ibuku ria Psalms 51 Psalms 51 utwamberia muhari wa 4 Psalms 51 kurutia muhari wa 4 51 kurutia muhari wa 4 wene wejihetie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru gitwike ati we wagwata kwaria ni kihoto uri nakio we ugitua ciarire ugitua cirari ugitwike uri o mutheru niere ndaciarirwo waganuine maitwa aigeire
agire ihu ria kunjara ari ona mehia we wikenagira no mundu kugia na uhoro wa ma ongoro thiine hau thiine hahitharu niho uritumaga menyagira uge jitururia na muthomi kinya hau tatucokere hau we ni wejehetie we wiki ngeko uria we wonaga ari uru gitwike ati we wagwata kwaria ni kihoto uri nakio we ugitua cira ri ugitwike uri o mutheru nie ri ndaciarirwo waganu-ine Daudi arauga ndaciarirwo waganu-ine maito agire ihu ria kunjara ari o mehia mami witu agirire ihu ria kunjara ewa mehia-ine we wikenagira no tukinyirio hau okay riu ni wega kumenya atiriri mwana waku aciarire waganu-ine Farodhi bana asifiwe sana kana wa mugireire njohi-ine kana ni kuri po aripirwo nigetha umenye destiny ya mwana uyu Daudi arauga atiriri Ngai ni tondu randutire wira wendaga uma mami akingia ihu riakwa ri agirire waganu-ine na kinjiara ajiarire waganu-ine na mehia-ine so I'm the product ya mehia na nikitarenda kuona skati guku nikitarenda kuona atumia ene nikio this is not my mistake, it is inheritance sin. Mundu wa Ngai hano ndakwira toria Ngai aturaga muoyo murango wa keri it is a covenant na ni wega ku address this covenant one and for all and tell God Yakoba I have ekata Job anyitire sacrifice yana ciake cianyita no akanyita sacrifice ndio ngoma okire akorie roirigo kuo Ayubu endana ya ngoma ni aroka no ngoma okaga ginya no Ngai woi tondu ngoma arauga ni Ngai umako akiuga nyuma koriuga hana kuria thi akiuga ona ndungata yakwa njoke kuta Job akiuga ni tondu ni murigiciri ciana ciake nyumba yake mahiu make indo ciake wira wa moko make ona ayo wika na nyumba yake yothe ukamekira roiri kuo ngoma ni ukako attack ciana agakora roirigo ciana ciaku ni iri roirigo family yaku ni iri roirigo no aregania na those soul tie bibi ni kuri po aripirwo na ndiakuririkania ruo ruothe ni wehothire kwi mundu na ni muthuri wene no aguthukirie kathirange gaku na so thakame mwaitire he mundu turari uria bio na Alfred roko no arika no kiro na Alfred ni mutumia Alfred na Alfred kule majitite ngahoya ne kule Ruda ndathi kwera mwire tu cio ngirikia heana testimony eno ri tukimuhoera ni kule Ruda nyumba kwaje eketwo tai na mathagu tondu umenye muthuri cio ari ambassador twahoya ri tukirikiria ugo after 2 hours ri Ngai akinjira ira mwire tu ya kwirema tondu ngoma ici cia muingirire wire tu-ini wake na thakame iria aitire akibreak off virginity yake ngeta mamu wao na ngeta mutumia Alfred eta Alfred kana Alfred uyu wa hekaru ngimweta ngimera nie ni ngwira uria ndero ni Ngai ngimera mwire tu tanje no igwa uria hanaga ngimera mwire tu tanjira uma waku Ngai ajira mundu ria wako breaking your virginity was a devil worshipper from UK a devil worshipper from UK akimaka akijuria tiriri pastor ni nani amekwambia na igwa ria makire na mamu wao we hau agejira atiriri nima mwana kero wa break your virginity yako ali ajirire atiriri atiendwo shosho wari borogi uria munene thini wa UK akimwira ukaringa murimo wa iria na andu aingi UK magionana kimwiri na iretu a Kenyans amwena wa iria he power magendaga no ngirona andu aingi marikia kugutha tirifo no guthi mathiaga na mundu ndamenyaga kuria thia na mariangira mundu nginya no makugurire njohi yothe ruo ngimwira atiri niguo ambiri kurira akijuri pastor nani amekwambia ndivyo kuliambiwa na hivyo kulifanyika na after that ngimwe mwili tu cio ri mwana kio cio ri erirwo akijia echowe amwirire akuwe thakameyo na giko kiu that handkerchief tweka ogwo nayo na tuthi nayo na kuria uraigwire mwili tu chateke for how many years that 3 years mwili tu cio aringikaga agatwika na agatwika takiogo akaeriganirwo maindi ciake igathi ndareciria ageciria go commit suicide akaigwa menete arenda guthi matu-ini na hindi tamuhoera gicoka nomo maga rudo hindi arokire kanitha-ini gwitu kuma hindi yo gwokira aje pastor uliniombea nikasaidika na hikete ni muthungu hano ngoda kuga atiriri understand the power of the covenant of the blood riri ni rihoya ria ngoro yako tugithi kuhoya ati nigetha Ngai witu
agwikirire ruirigo na Ngai witu to break that covenant. Na ngora covenant de break agogwo. By the way, I better help you. Covenant is needed. Ciana cia Israeli ri thiini wa ibuku ria Leviticus chapter 19 mahotirwo mbaro na Ngai amerite ni gutongoria muthimo kurage a Benjamin yothe matetia Ngai niki mahotwo ne mbare ya Benjamin ma 11 tribe. Ngai amerire mumeshidiwa in the table of sacrifice, the level of your sacrifices. Faruthi kiringira andu aya Ngai ni wega kugia nota oku no gwokero no horo wa mawa kumenya what you need to do na nigetha uhote kuma in that prison, no uhote ku break that soul tie. Na gikorwo ni mundu wa family kana wiritu waku no hahamirwo wekairitu kanini kana utari rucio rwaku, it is your season kwira God deliver me and set me free from this bondage. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu tutire hinda mundu wa Ngai uthi uthome thiini wa ibuku ria Jeremiah. Hallelujah. Jeremiah. Kuna mambo inanifurahisha hata kabla. Najua ukiona kajuisi unafurahia. Ama ukiona TV ama nini. Lakini mimi kuna vitu tu inanimeka happy. So God bless you so much. Know how to deal with the covenant. Na hizi covenant, it is a door number 2. Twatigari nyanya na najua Ngai no gatuhe hivi. Tuguthio kahora. Tushirikie. Amen. Keito hoye. Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho. Muthamaki wa riri we utoraga mindi na mindi we uraheire undumiriri ino nigetha nginyirie andu aku tondu andu aingi maneyoria ciuria nikindekire nikwaciaria kwa meirie nikundeheirie andu aria angi no gutherema na ndio no roho ya mikosi ciana cia andu aria angi no guthi na mbere ciakwa ni ciatuikie andu addict ciana cia andu aria angi no kugacira nie muturire wakwa ndiari ukarikira mwathani tori utoraga muoyo tondu twaugire undu wa mbere it is a lineage, undu wa keri it is a covenant of God. Na tumuthenya wa muthi twaria thiini wa Jeremia na thiini wa Ezekieli 16 from verse 2 haria Ngai arire Ezekieli akate kitovu turatinia rorera ruothe kuria twaritirwo kuria twagereirio maundu maritu kuria twagereirio ruo-ini kuria twaciareire ciana citu kuria twagereire nda citu mwathani turia utoraga muoyo ni twatinia rorera ruru ni twatinia ruo ruothe ni tunanga magongona mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Jeremia mokoruta mweri wa 10 you are seeing today I appointed you over the nation, over the kingdom. Umuthe ni ndakwamura iguru ria mothamaki na mahinya mothe umunye waraganie uthukangie wanange magongona mothe umuthe giturume ka uthingu ni ndaingira family oyo umwe witu ni twatuanga we break every covenant, we uproot every covenant, we break down every covenant in the mighty name of Jesus. Roho wothe wa joy nitwaumunya na meri, roho wothe wa umaraya nitwaumunya na meri, roho wothe wa polygamous nitwaumunya na meri, roho wothe wa kwaga gutherema nitwautuaga. Every bondage must be broken. Yakarabaganda rababozi, yakarabaganda rababozai, sharabaganda rababozeria Reka mayanda sherebena mazoka ribabozi sherebena maganda riba sherabayata maganda riba. Wale walidhulumiwa wakiwa watoto wadogo, oh my father, na wazazi wao na sheria yao Ngai wakawadhulumu kimapenzi, wakasodomaiziwa. Jehova, tunatangaza leo tunakata hiyo kitovu, tunaharibu hiyo misingi in the mighty name of Jesus. Oh sharabaganda riba tutingeriganirwo Ngai ni andu ayaku Jehova umeke maundu mega no kure miturire yao mwathani. Kenya kuihurite ruo, Kenya kuihurite maithori na ciuria nyingi mwathani, magongona mothe maradimandi ikuo ciandu ni twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaria ruhirigo Ngai, ni twaria thakame yaku ona hindino ya maandamano Jehova, ni twarega na keito gukua, ni twarega iretu itu gukua Jehova. Maundu mothe marekeka thiini wa bururi ni twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twarega magongona maya guthamaka thiini wa bururi uyu, thiini wa itura ritu, thiini wa kuria tuikaraga ona ria menja wa bururi mwathani turia turaga muoyo me the South Africa, me Botswana, me Namibia Jehova, me kundu gwetagwo Rwanda, me Burundi Jehova, me Somalia, me guku Kenya Jehova, tunangi me Uganda
uganda mutura muoyo ni twamaiga moko-inĩ maku. Ona arĩa mena makesi Jehova me bũrũri wa nanja wa Kenya, arĩa me Nigeria Jehova, arĩa me Algeria, arĩa othe matũmanĩte mahoya nĩ twamaririkana Jehova, ũmaririkane na tha ciaku. Arĩa me Gava makinyĩrie tha ciaku Jehova, arĩa me nja wa Gava me diaspora wote tunaweka mikononi mwako. Achilia neema yako, rekereria tha cia mũtharaba, rekereria tha cia mũtharaba, rekereria tha cia mũtharaba, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa maitire hĩndĩ ya ũirĩtu wao, hĩndĩ ya ũnyinyi wao. Nĩ twaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Abel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mekire abortion Mwathani, tondũ tũtinakinyĩra nĩ ũndũ wa mathaa, Jehova ndenda kũ break this covenant of abortion in the mighty name of Jesus. Every blood shed inaongea ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩao Mwathani, nĩ twahera Mwathani, nĩ twagũkaĩra, nĩ twakũrĩra Jehova. Arĩa othe twarutire nda na ciana ici nĩ ikayagĩra Ngai, gatũrũme ka ũthingu, thakame ĩno yao nĩ ikayaga ĩtĩri-inĩ, na kũrĩa twaikirie ciana kĩoro, iria ingĩ tũgĩikia rũĩ, iria ingĩ tũgĩtigĩra ndagĩtarĩ magĩikĩria ngũrwe na magĩthika. Mwathani, nĩ twahera, wĩigue tha ciaku Jehova, na nĩ twenda kĩgongona gĩaku kĩambarĩre igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa makũruta sacrifice Mwathani makĩhoya ũrũgame nao Jehova. Ndiĩ ndakinya handũ ha kwaria ũndũ ũyũ, no ũndũ ũyũ nĩ ndaũhoera. Whoever will give a sacrifice, oh Lord, nĩ tondũ wa maũndũ ekire, nĩ tondũ wa maũru ekire, nĩ tondũ wa waganu ekire, nĩ tondũ wa maũndũ ekire, Jehova reke kĩgongona kĩu gĩtũũre kĩarĩtie igũrũ rĩake na njiaro ciake na ciana ciake na mũhĩrĩga wake nginya rũciaro rwa kana, tondũ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũgakinyĩria waganu rũciaro rwa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, waganu wa maithe. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Mwathani, ndũkareke ngomegocithie, ngomandimandi thakame, na nĩ twahinga mĩrango ĩno yothe na nĩgetha guoko gwaku kuonekane. Andũ manaruta sacrifice cia mĩthemba mĩingĩ, manetio sacrifice cia mĩthemba yothe, no Mwathani message ĩno ndĩahunjia mũthenya wa ũmũthĩ, reke kũgĩe na njĩra, reke igongona rĩothe makũruta Mwathani rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na ũkirie tũnua twa thũ ciao, na nĩgetha kũgĩe na ũira, nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani. Oi Mwathani, gatũrũme ka ũthingu wĩ mwĩhokeku. Ona ithuĩ nĩ twahothana kũrĩ we na barũthi na kanitha ũrĩa ndungataga na studio ĩno ndaria rũirigo rwa thakame ya Jesu, ndaria igũrũ rĩa barũthi thakame ya Kristo, ndaria igũrũ rĩakwa thakame ya Kristo, na arĩa othe twĩtanĩtio nao a mũhĩrĩga na family na arĩa tũrutithanagia wĩra nao Mwathani, nĩ twaria rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo. We speak the spiritual hedge and spiritual cover in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tunatagaza sifa na utukufu zikurudie. Nao milango yote shetani alijitukuza, milango ya pombe, milango ya usherati, milango ya miungu ya kigeni, milango ya mauaji, milango ya kifo, milango ya innocent blood, Jehova have mercy. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe Jehova tukiuga Jehova mũtũũra muoyo, innocent blood defile the city, defile the land. Have mercy upon us, even upon our nation, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, we thank you and we honor you. In Jesus' name, Father, we pray and believe. Amen. Amen. Tafarĩre ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko cito. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Malindi gĩtumĩro kĩa agendi, gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbuĩ gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre
Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rambi. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland.